Matũra-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ ya Kiambu nĩkuo turacemania na airĩtu aya arĩa mokĩte kũheo motaro ona ũteithio wa irio kuma kũrĩ andũ a wendi mwega. Aya no amwe a airĩtu arĩa makoretwo magĩikara mũtũrĩre wa kwĩrira ona magatũngio kĩnyararo thutha wa kuoha nda na kũgĩa ciana marĩ o thukuru. Ũndũ marĩa matũmaga mũndũ agĩe nda mũnini ũguo nĩ ta ũkorwo mũciĩ mũtirehota, nĩ ũrageria gwethera ciana cianyu iria nini ũgakora wĩna mathĩna ũngĩgeria atĩ kwĩyethera na kũu nja. No andũ makĩnjarĩrĩria ũru amwe makaria yani makauga atĩ nĩ ndĩreyũrũragia na kũu na nja, no mũndũ hakwa ndingiuga nĩ kwendendaga kũgĩa nda nĩ gwĩkora mũndũ ũkoraga. Ndũ keragwo karĩa kagĩire mwana ge kanini, then nginya andũ amwe makauga atĩ ndangĩenderea na thukuru, amwe nao makaugaga aci ĩyo family ndĩngĩthiĩ na mbere, but ngwenda kũma encourage werũ ndũtiga kũmathikĩrĩria. Mũtũrĩre ũyũ marauga nĩ mũritũ kuona makĩgĩa ciana ici matiakuũkĩirwo wega kĩmeciria, mũrigo ũrĩa marauga ũtigaga aciari ao maritũhĩirwo ona makĩria. Iratũ ciakwa nyingĩ nĩ ciarengekire tondũ nĩ ndeciragia ingĩteithia mamu witũ, acio angĩ nĩ matikinyaga nginya form 1 makinyaga 7 6 hau ũguo. Rĩu nĩ ndeciragia atĩ ingĩomora mũciĩ witũ no hagĩthiĩ ngĩgĩa nda hatiarĩ na ũndũ ũngĩ. Tondũ ũragĩkora rĩngĩ ona mwana ũyũ aciarithĩtio nĩ mũndũ wa family, rĩngĩ ũgakora nĩ mamae kana nĩ ithe mũciarithĩtie, waingĩra mũciĩ ũcio ona ũgakora nĩ thĩna mũnene mũno makĩria. Macio nĩ mathĩna. Ũndũ wa ciana cia thĩ wa mĩaka 19 kuoha nda nĩ wongererekete na gĩkĩro kĩnene, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mũingĩ kũhinyĩrĩrio kuoya itemi rĩa kwaria cararũkũ na ciana ici rĩrĩa ihingĩte thukuru nĩguo igethemana na maũndũ marĩa mangĩmaikia mũtego-inĩ ũyũ. Nĩ irabatara gũteithio kĩmeciria tondũ nĩ andũ matamachuĩte, matikũrĩte meciria wega, nĩ andũ mataramenya jukumu matirĩ nginya kũ make decision gwĩka uamuzi, koguo marabatara gũteithio mũno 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 ũhoro-inĩ wa meciria na ũigĩrĩrĩki. Society ĩna wĩra mũnene mũno wa na itemi nene mũno rĩa kũnyita gũteithĩrĩria ciana ici ũhoro wa kũmenya majukumu mao. Ngĩra tũirĩtu tũtũ tũnini magerie gũthikĩrĩria ũrĩa aciari ao maramera na ũrĩa anake arĩa maramarĩria atĩ makawera atĩ ũngĩgĩa nda yakwa niĩ no ngwamũkĩre atĩ ngũige wega. Aca mũndũ ndagetĩkĩre tondũ ĩkoragwo ĩ maheni. Ta niĩ hakwa niĩ boy ũrĩa twendanĩte nake anjĩraga atĩ ũrĩa kũnjiga maica mega, no mũndũ endagwo hĩndĩ ĩrĩa mwĩnake no wauma makoya ng'ano. Ũgagĩkora nĩ thĩna mũnene mũno wĩkuo, no kona kaba ũkĩgeria harĩa ũngĩhota ũhutie ũtũũro wa mwana ũmwe kana ciana igĩrĩ, ũmonie mena kwĩna mwĩhoko. Arĩa marĩ na ciana iria igĩte ciana na iria ciohete nda marahinyĩrĩrio mamanyitĩrĩre na kũmahe mwĩhoko handũ ha kũmathinĩkania, na nĩguo na thutha-inĩ makahota gũthiĩ na mbere na gũkinyĩra iroto ciao na kwagĩrithia mĩtũrĩre yao. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.